nigetha matukomedianirie komedia ni othe ore muma ukai ohaha nigetha horo cio korwo ukiri chojo kabisa kabisa ila kuna komedia ni ile meguku othe ginyarwa TikTok komedia ni othe komedia ni othe sawa Jackson Mbogua Jackson ndia kwa shiringi ngiri na ndio magana meri makaramu ngai akora thime na weke wega tondu wega nduguthi nacio haya tuhore tukuithania rita hena komedia ni ugiwikarite thi hena ugiwikarite thi ungena mundu ikarite thi ni komedia nicio ndeyui ndeyui akoragwo eki ndiragiciria acio tukumeta tarata na nihe ukorwo hehega haya aya othe ni comedian na tondu mamujitikirie tondu uria mathaa mahana mwitikire tu negere onje kahiu owe tu atugeithia rugamire comedian agitiguo wega tondu na mathaa ni matutengeretie na pisi yake ya kumwitikiria no kihuni twe kuhuha ndekwari horo wa rwimbo ni tuigite nini ile kuria kwa kiria ja wa bũrũri Uganda no kihuni tumwitikirie ekuhuha tu mangi makoro mahana uguo huha kihuni unegere njika hiyo tugeithie Team Dada Sara ni kuona kama tikurite ranji na ukaino kuona ngai twamurathime ni tukwendete Dada Sara na nikio twi haha asante na demoini na ndikiri muthaki wa mithako ya ngerekano ngai twamurathime amen ndiwe kaina hindi iriko yes ndiwe muthenya ucio wakwa ni uriku ni hega na kindu kinini haha kiria mufanya gwenda gotana ne yana ri tondu muri komedia ndire negere njika hiyo na tugeithie inya mundu arora matungai Mwathani agocwo. amen Mwathani agocwo ringi. amen Njitagwo ithe wa Nderitu kana the best chairman in Eastern Central Kenya. Dada Sara ni murata wakwa. Ni content wa hakuhi kiguguhiriria. Sawa sawa. Ithuĩ content creators turugamite haha on their behalf tukire go support. Wega mwega kũrathime na kuongerere njuĩrĩ. Asante akiri no ndungi ndu no kuoya indo haya uria wina cash no anengere akona mundu na cash twerekeire ukia cia mpesa namba nino haya ndiramenya guikara ndekejikari ho ndiramenya guikara atia nigetha akorwo hega sawa pilisia wa imani nikiwanyihirio uguo tariku kunge waheanite inya kunge waheanite ithatu gotange muhe mweti icio kigiri Dada Sara ni muira wa uria tutwarithanagia nake koguo riu ona gutinda we Dada Sara ndio riu ri hau ati mahada Dada Sara hau maha wewe yendere no ati mahada Dada Sara thank you no kuna riu ri nego kanjira ritwa ria kuro cia korwe oya tago kubai wakinjira uthakagira haituguo kubai agaithanie sawa kubai bakaundu kuna wiki mwetu tutithwa yambia mumenye Mwathani agocwo. amen Mwathani agocwo ringi. amen Niĩ nani njĩtagwo Kubai kana ngoda pia ti ngoda pia Kubai God play Kubai nĩguo ndĩrerwo njĩtagwo asante thank you Dada Sara nĩ mũrata wakwa wakuĩ ukakubai kubai ke ni ndo akuithania ngera ngiri ongera ngiri kubai ikira namba ile no urekio riu we ndio wake namba nino ya 07 jeka hiyo nake ni supports Dada Sara ciringi ngiri igiri na ni akiaria ngai akurathime na wike wega na uhoro ucio korwo kiri mwega oya tamo ya musika indo ngai akurathime na wike wega ina ni aheana pesa njega muno
Popuko. Niye ndetagwo Pokiwoki kana ng'ombe mwenzangu jokira kwa support goko and ndamunegera ni my friend ni yakundumite nake ngiye kurathi na tuguthie kuraihu tukwendete ino ni ng'ombe na no ng'ombe uka ng'ombe atulewekera sawa ngai akurathime nawe ngai ni ng'ombe ni athi uguo riu ro cieko kiri mwega tukimenya nginya ng'ombe Weka kwa Masemaina shilingi 2,500 uka Masemaina. Wewe ndio ungia kitu hapo darasa la kiwa wiki akuiki kitu. Ndio. Sawa. Ule doka, ni doka leo kule TikTok. Gaja kurathime. Awewe pia. Kayo wewe pia. Mokere kitu. Nikira na baino mge ukwenda. Ni mokere hao. Haya. Weka Kevin Kevin ya na ngima Kevin uko no kuna kana Kevin kidu na kidu ni ogera mweno cio koge hau uguo haya Bode John Steve ni na shilingi 500 na 300 makaramu gore wega best ya sina ni uta shilingi 500. Dream future mom mimi na supporting TikTok. Ngai akurathime. No sio gwikirite. Ne cash. Wakiwa maina kule mwana wa TikTok ni kile shilingi 2,000 asoka tugurire karamu 500. Tukire 500 ro riu. Waru ino ndiro rage mwena uyu muhe namba hoguo. Tumana mata. Wewe tagwa Nisa kana bisi swaje geithia dada Sara. Geithia geithia ni haroka wega. Oka Nisa. Oka. Togere kirigire. Kiatu kirigire. Togere oka Nisa. Oka tu. Oka dada Sara kaundo akwira. Oka kaundo akwira. Ora mwira atia. Oka. Bona kuria kimwe guria tiriri na sare haha. Guria tiriri. Ni kuri muti guku thiini wa bũrũri wa Kenya muti ucio ũngĩhandwo ũkũre wĩke atĩa ũgethwo ũkoragwo ũcorete bendera ya Kenya nĩ muti ũrĩkũ ũcio? Oka nyo kihe matano basi. Tuma kai. No ni mwega atĩa ciringi 6,000 mũrĩgo wega. Ndino ũkĩgeria kana gĩtigie kĩ. 6,000 MCJC na nĩ atumone Jude Msupa shilingi 2,000 kwa wekera cigana wekera 3 sawa ngai akurathime na gwike wega ino ita ukada ya nduthi kuri TikTok tiguo kada ya nduthi ino sawa ngai akurathime tondu riu ri ejera mundu wa nduthi ona kuheana mbeca ta icio ngai akurathime na gwike wega Rosikado Dori haya na ni haya na ngiri na ndodo wa gwitwo kari oka ndugia kuria dada Sara kana mweti icio ririkanaga wari kokarika wari gogo na dada Sara na ki mwikire 5 rugama ha dada Sara kewikiro 5 karugama hau uguo nigetha akoro hega dada Sara igo mwongere 5 no wauga moge 5 haya like mtu MC sasa shilingi 2,000 horera imufea rohirwega mufea Paul horera imufea Paul rohirwega uri maisinia na niwe udutete wira na ni hana shilingi 2,000 horera rohirwega sawa nehega ureka mutugeterika honoki Wali mwenye Pluto akoro oro guku nyondo wa kanitha na ni aheana shilingi 2,000 mũrĩgo wega haya na kĩo harĩria mama kauti haragĩrie na matu vaza ndio gucoka njete nigetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega mũtugatĩrĩka honoki ngai akũrathime na gwĩke wega